Ngũnyita ũgeni mwĩroreri wa Jũng'wa Diaspora Television thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa ngũharĩirie mũgeni wa gĩtĩo na ngwĩraga thahabu ĩrĩa njega ĩgeragĩrio mwaki-inĩ nĩgetha ĩgĩe value. Niĩ ngũgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Mercy John. Reke tũmenye mũgeni ũrĩa tũgeneire thĩinĩ wa studio citũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩĩ gĩkĩ agereire, nĩkĩĩ gĩgatũma oke nĩgetha omĩrĩrie mũndũ wĩ hau nja, mũndũ ũraigua e thĩ na nĩ ekwenda gũkorwo agĩthikĩrĩria rũgano rwake. Karibu sana, reke twaranie ikinya gwa ikinya tũmenye mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa Njũng'wa Diaspora Television. Nĩ ngwenda ũgeithie mwĩroreri na ũmwĩre marĩtwa maku na kũrĩa umĩte. Thank you. Mwĩroreri, njĩtagwo Michael Njoroge wa Kago kuma itũra rĩa Gĩthũngũri, nĩkuo njiarĩirwo. Ĩĩ. Na rĩu Michael, wathomeire kũ? Reke njuge ndathomeire cukuru ĩtagwo Rĩamũte Primary School. Ĩĩ. Ĩ high school? Ngĩũka Mukua Secondary School ĩrĩa kũu Gĩthũngũri. Na rĩu Mr. Michael rĩ, kuma primary gũthiĩ nginya high school, he mathĩna watũnganire namo? Tondũ kũringana na ũrĩa nyonaga aingĩ, either okorwo mũndũ ndekũgĩa ndekũ influence nĩ ga peer pressure, kwĩ angĩ moragĩra kũu mĩnyuĩre-inĩ ya ndawa kĩ. Nĩ ngwenda ũnjĩre wĩ high school, kuma wĩ primary kana high school rĩ, kana we ũkũrĩkia atarĩ kaũndũ ũcemanĩtie nako. Rĩu ngwenda rĩu tũtarĩrie kuma wĩ primary nginya high school, hihi he maũndũ watũnganire namo? Ũrĩa ingiuga, nĩ ndathiĩte o wega na ndiacemanĩtie na maũndũ ndĩ primary, no maũndũ mambĩrĩirie kuonekera secondary school. Ĩĩ, hau ũguo. Rĩu nĩ ngwenda tũtarĩrie, na tondũ wa njĩraga kaingĩ ageni arĩa manjeragĩra thĩinĩ wa Njũng'wa Diaspora Television, ndĩmeraga wĩira ti kwĩgana kana wĩira ti kuonania atĩ maũndũ marĩa wekaga tene nomo wĩkaga thaa ici. Wĩira ũkoragwo kũmĩrĩria mũndũ wĩ hau. He maũndũ wekaga we nĩ wahotire kuma, no he mũndũ wĩ hau ũrameka kana mũndũ ũragera maũndũ na ndahotete gũkorwo akiuma hau. Nĩ ngwenda tũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ maya. Marĩa ndaneka moru, rĩngĩ secondary nĩ kũrĩ ũremi, mũndũ akoragwo agĩcemania na maũndũ maingĩ. Reke njuge hakwa niĩ ndarĩ mũrũi mũno, ndahũra airĩtu mũno nginya ngakinya kũingatwo, kerwo ngĩre mũciari. Like ndathiĩte to extent ndahũra nginya mwarimũ. Rĩu nona Na no nyambe ngũrenge, Mr. Michael, hagĩkinya nĩ kũhũra mwarimũ rĩ, nĩkĩ mũgũkorwo mũranĩtie na mwarimũ? To rĩngĩ mwarimũ nĩ aheire punishment na rĩngĩ ndĩna mang'ũrĩka makwa, ndaigua ndabatiĩ kũnjĩra ũrĩa ngwĩka. Ũguo nĩ ndĩramũira tondũ wa ũrĩa tũkũrakaranĩtie na ma student. Ĩĩ. Na rĩu waingĩra rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ high school, kaũndũ kau gegũtĩka ihinda rĩigana atĩa, kana nĩ ũgũthiĩ before ũrĩkĩtie form 4 nĩ ũgũkorwo wacenjia? Gegũtĩka ihinda rĩigana atĩa? Njuge ndĩ form gathire ndĩ form 1 na 2, nakinya form 3 ũremi ũkĩamba ũkĩhana ta wongerereka. Ngĩamba kwĩrwo nĩ mũciari ndigane na mathomo, ngĩtuĩke wa kũrĩithagia ng'ombe tondũ ndoneka ũremi ũcio wĩ igũrũ mũno ingĩrĩkia cukuru. After ndĩ mũciĩ ndaikara ta mĩeri 6, ĩ mĩeri 3 ũguo, nĩguo ndonire ti wega gũtuĩra ng'ombe, ngĩona kaha ndĩcokie cukuru, thiĩ njarie na mwarimũ ndĩmwĩre nĩ herete nĩ maũndũ marĩa nyonete, to ũraherithio nĩ mũciari na wĩra. Rĩu ngĩona ndĩcokie cukuru, thiĩ njĩre mwarimũ andekere na anjĩtĩkĩrie ndĩkie hau ndigĩtie, tondũ ndatigĩtie mwaka ũmwe ndĩkie. Ĩĩ. Na rĩu ũgĩgĩcoka na ũgĩthiĩ na ũkĩrĩkia. Na tondũ harĩa nĩ watwĩra wĩ form 1, 2 na 3 nĩ wanjia ũrĩmi, rĩu nĩ ngwenda ũtũhe maica maku warĩkia thukuru. Rĩu kwahanaga atĩa? Reke ndeyũmĩrĩirie na ngĩrĩkia secondary. Coka rĩu ndarĩkia ngĩikara mũciĩ kahinda o kanini, ngĩingĩra driving school. Ndarĩhĩrwo driving school, gĩcoka gũtuĩka nĩtũkũhĩtania na mũthee wakwa. Na ngĩona kũringana na watu aharana rĩ, no njũrire mũciĩ. Ngĩthiĩ ngĩhitha kwene. Rĩngĩ wĩna mũrata waku nĩ Nginya kwerwo kwao no ngĩikara kũu ta thikũ 3. Rĩu thikũ ya kana nĩguo ndonire gũkũ nĩ kwene na mũciari wa kũu nĩekwambia kũũria mwanake ũcio ahete gĩikaro nĩkĩ mũgeni ũyũ waikarire ũũ na ndarathiĩ. Ingĩona niĩ ndĩyeherie tene no ndĩrĩa ndigĩtwo kũrĩa ngũrora rĩ na ndienda gũcoka mũciĩ rĩ, hakĩgĩa na mũrata ũngĩ wanjĩtire akĩnjĩra nĩndamenya situation yaku ũrĩa ĩhana, ũrĩa mũtwaranaga na mũthee, na tondũ wa ũndũ ũcio rĩ, niĩ nĩ njũĩ handũ ingĩgũtwara ngũhithie Limuru kũndũ ũngĩruta wĩra wa ng'ombe kwa andũ mathomaga kanitha wa Juma. Koguo nĩ anjĩrire gũtirĩ na wĩra mũingĩ no kũhe ng'ombe mahuti, na nĩ anjĩraga ng'ombe ititinangagĩrio mahuti, koguo maikia marĩ o magima ĩkarĩa me magima. Na kũrĩmĩra tũmahũa, koguo tiarĩ na wĩra mũingĩ na gũtwara iria ndĩri. Na kĩndũ kĩmwe niĩ aciĩrire nĩ atĩ iria rĩa tondũ wakiuga nĩ a Juma, nderagwo Juma iria rĩrĩa ngũkama rĩu no nyuire rĩothe. Koguo rĩu Ndĩragwo ndĩgangare kũu na ngima. Koguo rĩu wegangaraga na ngima kũu. Ĩni ĩni kũu. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ũgũkorwo ũgĩruta wĩra ũcio rĩ, ũgũkorwo uma thukuru wĩ nja mĩaka igana hĩndĩ ĩyo? Ka wĩ mwaka wa mbere? Mwaka ũmwe ũguo. Yeah, after mwaka ũmwe ũguo, tondũ no igua nĩ kũra wora mũciĩ na wetha kũndũ ũngĩhitha mũciari ũyũ tondũ ena ũru nawe. Rĩrĩa kũu wĩra ũcio ngĩũruta ta mĩeri 7, coka rĩu mwanake ũngĩ ningĩ tũkĩonana, ciarĩ o ma connection andũ tofauti, nake arĩ wa athiaga na motorbike Limuru, akĩnjĩra tondũ nĩoneka wĩ mũndũ wendete Ngai rĩ, ona ndĩrĩ na mawaganu nĩ ndarĩ wa kanitha, akĩnjĩra no ngwĩ hena mũhunjia ũrenda caretaker wa kanitha wa Full Gospel Limuru, to Pastor John Macharia. Rĩu akĩkĩndwara kũu. Wĩra ũcio nĩ worĩtio nĩ andũ ta 6, no Ngai akĩhe favor gũgĩtuĩka niĩ nĩ niĩ ngũruta. Ũguo ngĩingĩra kũu kanitha-inĩ ngĩikara mĩaka 2. Rĩu ndĩrĩ o kũu nĩguo ndacokire rĩu ningĩ ngĩthiĩ wĩra wa motorbike. Kuma rĩu ndaingĩra hau ndũrĩte motorbike-inĩ. Ũguo nĩ thiĩte ndĩna 11 years kuma ndaingĩra wĩra ũcio Mĩaka 11. wa motorbike. Ĩĩ. Na rĩu rĩu reke nyambe ngũrie, Mr. Michael no atĩra atĩrĩrĩ, worire kwanyu warĩkia form 4 hĩndĩ ĩyo ĩ? Kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici rĩ, nĩ weciririe ũgacoka mũciĩ? Ke njuge ndiambire gũcoka na ihenya, no nĩ kwagĩte na aniko na aunty magĩcemania, magĩcira, makĩnjĩta, matũkĩaria nao. Rĩu ũcio nĩo mathire kwaria on behalf ya aciari, magĩtũcokania na ndũgũ ĩrĩa yorĩte ĩgĩcoka. Koguo njuge gũtirĩ na thĩna kwa ihinda rĩrĩ. Ũcio nĩ mwathani. Rĩu nĩ ngwenda rĩu tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Rĩu nĩ wakĩingĩra wĩra wa nduthi. Rĩu tũhe rĩu o handũ hothe mũndũ athiĩ, field yothe mũndũ athiĩ nĩ akorwo na experience. Rĩu nĩ waingĩra wĩra wa nduthi. Nĩ waingĩra wĩ very young. Rĩu nĩ ngwenda ũnjĩre nĩ challenges irĩkũ ucemanĩtie nacio kuma hĩndĩ ĩrĩa waingĩrire? Okay, ndaingĩra wĩra wa motorbike, hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndaingagĩra nĩguo andũ moragagwo mũno a motorbike. Mũndũ agakua mũndũ agathiĩ akahũrwo, no niĩ nĩ nderaga mwathani ahithe tondũ situation yakĩrĩ igũrũ mũno. Ndaingĩrĩte ihinda rĩrĩa nginya gũtarĩ umbrella ici tũrekĩra rĩu. Hĩndĩ ĩyo twauragĩrwo nĩ mbura yothe, ũgakua mũndũ nayo, tondũ gũtiakĩrĩ ũhoro wa maburi marokire mũthenya ũngĩ. Koguo tũcemanĩtie na mathĩna mau ma kurĩrwo, no kĩrĩa ingiuga rĩ, ona mwĩrĩ wakwa ndũkoretwo ndũrĩ wakorwo na thĩna atĩ kana ngaremwo nĩ kũhihia. Although nĩ twacemania na mũndũ agakwĩra agakwenderia guoya, agakwĩra ndũthiĩ ũngĩkĩria mĩaka 5 rĩ, nĩ ũgakorwo wĩna thĩna wa kũhihia na rĩngĩ ona rĩngĩ ndũgũkorwo wĩho wahota kũhurũka. No niĩ ngĩkararia mĩario ĩyo, ngĩmera niĩ gũtihana ũguo kũrĩ niĩ, na nĩ nyũmĩrĩirie na thaa ici ndirĩ ndakorwo ndĩna thĩna wa atĩ ndĩnenemirwo nĩ kũhihia kĩ kana kĩ. No njuge wĩra ũcio ndionete wĩ mũru. Ĩĩ. Ũndũ ũcio rĩu nĩ ũndũ mwega tondũ Ngai nĩ akũgitĩrĩte na akorwo mwena waku. Rĩu kwĩ mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Television, no tũrathiĩ na mbere tũkĩmenyaga Mr. Michael nĩ akorwo agĩgũtarĩria aumĩte Gĩthũngũri. Na rĩu he ũndũ kũrathiĩte kũrĩ andũ a bodaboda na kwĩ ũndũ ũrathiĩte na mbere. Rĩu nĩ ngwenda rĩu twĩ na ũmwe wao haha, nĩ ngwenda tũhutĩrie maũndũ merĩ matatũ. Mr. Michael, wiki ĩno rĩ, he maũndũ marathiĩte na mbere na ũkĩgĩa na clip ya yoneka kũrĩa Forest Road na gũgĩtuĩka andũ a nduthi nĩ ma assault mũirĩtu ũcio na ũkĩgĩa he mawatho maragathĩkĩtwo thikũ cigana ũna. Rĩu nĩ ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, gatagatĩ ga thikũ icio ithatũ rĩ, gwakorwo kũhana atĩa? Reke njuge gũtirarĩ kũhoreru. Tondũ gũteng'era nĩ twateng'eranga we. Thikũ icio ta ithatũ kana inya rĩ, handũ hothe hatirarĩ thayũ. In fact ona ndũngĩrarũgamire handũ no ũtinde nduthi yaku ĩrurumĩte. Na tũtiendaga kuona mũndũ wenjetwo mũtwe kana kuona personal rĩngĩ gakari hakuhĩ nawe. Ngũririkana ta rĩu mũthenya wa thoko kwarĩ Thursday. Twĩ hau ũguo ũguo ngugaga ta rĩu twĩ stage-inĩ ya ndũnyũ hagĩũka ngari cithiaga na fly squad yarĩ ya white, yarĩ tinted, ĩgĩũka ĩkĩgerithia harĩa tũrĩ, twarĩ andũ ta ana, na yagerera hau ũguo ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ ĩkĩgarũrĩra handũ haitagwo takataka, ĩgĩcoka rĩu ĩkĩambia gũka kahora. Mũndũ ũcio agĩũka okĩire mwena ũrĩa tũrĩ acirũĩte ũguo, no tondũ na ithuĩ nĩ twaiguagĩra rĩ, ĩkĩrĩkia kũrũgama akiuga mahingũre mĩrango rĩ, ithuĩ twarĩ thibitarĩ-inĩ tũrĩte tũkĩũra. No rĩngĩ reke njuge situation ĩyo ndarĩ hũthũ tondũ ona ndũngĩronire thaa cia kũrĩa, tondũ rĩngĩ harĩa mũrehagĩrwo irio bara ũrĩa ũrehaga ndarĩ na time ya kũmũkora hau tondũ mũraikara mũkĩũraga tondũ mũkĩhana thia gũikara mũgĩthiaga. Kũrarĩ kũru na twakinya handũ tũgetana na igũrũ tũkera mwathani atũririkane. Rĩu kũringana nawe wĩ ta mũtwarithia wa nduthi wanjĩra ũikarĩte mĩaka 11, wĩ ta mũtwarithia wa nduthi rĩ, gĩko kĩrĩa kĩrekire Forest Road rĩ, opinion yaku ĩgĩkorwo ĩrĩkũ? Ingiuga wa mbere njuge andũ acio mekire gĩko kĩu rĩ, ingĩmagathĩrĩria matiekire wega, tondũ ona tiga nĩ harĩa rĩngĩ tũkoragwo tũrĩ ahonoku rĩ, no kuga rĩngĩ tũrĩ andũ a nduthi tũnengerwo andũ acio tũmeke ũru, no tondũ nĩ tũkĩũĩ Ngai rĩ, wĩra witũ ũrarĩ kũhoya. Rĩu kĩrĩa ingiuga matiekire wega, na ingĩra andũ a nduthi macenjie arĩa mena tabia mbaya, tondũ kũrĩ andũ mehithĩte kũu, gũtuĩka ti othe makoragwo marĩ oru, nĩ andũ amwe mokaga kwĩhitha nduthi-inĩ metuĩte nĩ a nduthi. Na nĩ tuonaga thĩna ũngĩ ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ mwanake ti wa nduthi, rĩngĩ nĩ ekĩrĩte reflector tondũ just nĩ ĩkagĩrwo, rĩu athiĩ eka kĩũndũ agutha rĩngĩ thimũ ya mũndũ, ũgĩcoka kũigua atĩ aima mũndũ wa nduthi, na rĩngĩ ndaima mũndũ wa nduthi. Na rĩu tũtanatiriha rĩu ũhoro ũcio wa andũ a nduthi rĩ, ĩ hihi kũrĩ we no wone ĩ ũndũ mwega ũguo kũratuirwo na kũrekĩrwo mawatho atĩ andũ a nduthi he maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo menamo? We hihi mwena waku nĩ ũrona wĩ mwega kana we ũkuga andũ mathiĩ ũrĩa marathiaga kama kawaida? Ingiuga atĩrĩrĩ, Ngai agocithagia gwĩ kwega kana gwĩ kũũru. Tondũ rĩngĩ kĩũndũ gĩkĩ rĩ, nĩ gĩgũtũma kana andũ aingĩ matirĩ marũa me motorbike-inĩ, oka tũikarĩte mĩaka mĩingĩ tũtegwĩkĩra indo. Rĩu nguga no wega tondũ nĩ tũgũtindĩkwo na tũkũigua nĩ twahihinywo, no na ithuĩ nĩ tũkũ benefit tondũ rĩrĩa tũgwĩkĩra indo icio kĩa hinya. Rĩu ũrĩkora nĩ ũkũigua nĩ wahinyĩrĩrĩka, no mahinda maingĩ rĩ ũrĩkoragwo wĩ safe tondũ wĩna indo ciothe cia bara. Koguo thikũ icio tũhetwo 60 rĩ, ona mũndũ nĩ egũkorwo ebanga. Na nĩ njũĩ mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Television nĩ ũratwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Ndehire Mr. Michael nĩgetha atũtarĩrie mũtũrĩre wake, na ningĩ acoka atwĩra nĩ mũndũ wa bodaboda mĩaka 11, na kũrĩa merorire video ĩrahanĩkĩte na Nĩ ndenda kũigua kuma mũndũ ũmwe wa bodaboda nĩgetha ahe mawoni make, nĩgetha tũhote kũmenya ĩ hihi ũguo kũrathire marawoera na njĩra ĩrĩkũ, na nĩ akorwo agĩtũtarĩria na nĩ akorwo agĩtũtwara ikinya gwa ikinya. Rĩu Mr Michael, kĩrĩu tũcokerere rĩu mũtũrĩre waku. Rĩu nĩ ũingĩire bodaboda-inĩ na rĩu njĩra mũtũrĩre waku ũkoretwo ũhana atĩa waingĩra bodaboda, nĩ maũndũ marĩkũ ũkorwo ũcemania namo? Marĩa njemanĩtie namo moru. Maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo. Nĩ maũndũ marĩa tũcemanagia namo mũtũrĩre-inĩ, mangĩ no moneke me moru, mangĩ no moneke me mega, no mothe nĩ makũgocithia rĩtwa rĩa Mwathani na nĩ magũtũma mũndũ wĩ hau nja agĩe na ũira. Wa mbere ingiuga atĩ rĩngĩ ndaingĩra wĩra-inĩ ũcio, nĩ ũgũkora rĩngĩ wĩ mũgeni wĩra-inĩ, ũgũcemania na mathĩna ta ma kwaga customer, tondũ rĩngĩ mũndũ ndarakwĩhoka na umĩte kũndũ kũngĩ. Rĩu nĩwona no nginya customer rĩngĩ na makuagwo na kĩmenyano, ambe amenye umĩte kũ. Na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũrenda mbeca, ũgakora andũ arĩa ũrakua matiraigania kĩrĩa ũrenda. No ũkeyũmĩrĩria tondũ ũramenya after ihinda fulani Ngai no agoka na no agagũthondekera maũndũ. Wow, na nĩ wega gũikara mũndũ ehokete Mwathani na gũikara ũkĩmenyaga atĩ Ngai nĩ agarũranagia maũndũ. Rĩu rĩ, nĩ ũtũtarĩirie wega ũtwarĩte nduthi rĩu thaa ici nginya kwa mĩaka 11 mĩega. Nĩ matanya marĩkũ wĩnamo kana matanya maku no ma gũikara nduthi-inĩ? Na kwa ihinda rĩrĩ ndirĩ na mũbango wa tiga wĩra ũyũ, tondũ rĩu kwa mũhiano thiaga na motorbike ĩtarĩ yakwa, na rĩngĩ ngona arĩ wega nyingĩre handũ sacco ingĩkomba mbeca, njoe yakwa ndehage arĩo, at least ĩhũthahũthie maũndũ mamwe. Rĩu korwo nĩ ta yakwa rĩ, nĩwona rĩu indo ta icio cia bara nĩ niĩ ngũthiĩ njĩkĩre. Rĩu ya mũndũ ũgũkora indo imwe nĩ cia mwene nduthi na rĩngĩ nĩ ekũrega gwĩkĩra na ihenya. Ũguo ũkona kaba ĩ yaku tondũ we nĩ ũkũhota kũ discipline. Na nĩ ũkũhota nginya kũmĩ manage. Kana rĩu gwĩbanga. Tondũ ũthiaga na nduthi ĩtarĩ yaku rĩ, rĩu wakinya nĩ hĩndĩ ya service rĩ, nĩwe ũkũthiĩ kũmĩkithia kana ũkũhũrĩra mwene thimũ? Nĩ tũkoragwo tũbanganĩte na mwene motorbike, tondũ nĩ akoragwo akĩmenya service nĩ ciake na gwĩkĩra okorwo nĩ mburĩki nĩ ĩrenda ĩkagĩrwo after mweri ũmwe, koguo nĩ akoragwo akĩmenya ihinda rĩrĩa ĩrabatara gwĩkwo ũguo. Ĩĩ. Tondũ kũringana na ũguo tũraria nawe Michael, ndĩraigua wĩ mwĩtĩkia, rĩu nĩ ũkũnjĩra ũtungataga kanitha ũrĩkũ? Niĩ ndungataga kanitha wa Hallelujah Gospel Church Banana, rungu rwa Bishop Mwangi. Ĩĩ. Ũtungatagĩra department ĩrĩkũ? No menya kwĩ ũrĩa mũcirika, kwĩ mũndũ wa praise and worship, kwĩ mũndũ wa aca, rĩu ũtungatagĩra mwena ũrĩkũ? Okay, kanitha-inĩ ngoragwo ndĩ mũhũri wa keyboard kũu, na tena ndĩ mũinithia, ndĩ worshiper. No, bado no nyinithagia nginya kĩgoco. Na iheo nĩ nyingĩ ndĩ nacio na no nyũmagĩrĩria mũndũ angĩkorwo e thĩ. Wow, wakorwo bado no ũhote nginya kũhe mũndũ mwĩhoko. Rĩu he handũ wahutia wĩ mũndũ wa kũhũra keyboard. Kaingĩ njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya a kĩnanda rĩ, ndiũĩ kana nĩo makoragwo busy rĩ, atĩ kanyamũ ka mũhothi nĩ kamahĩtũkaga. Tũkwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ũkoragwo wĩ wa ma kana nĩ andũ kuga tu tondũ mũndũ ũyũ akoragwo busy? Hau no njugire atĩrĩrĩ, kũringanaga na mũndũ, kũringana na ũrĩa we wĩigaga. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo self discipline. Self discipline nĩ mũtugo wakwa, njikaraga atĩa, njĩkaga atĩa. Ndingĩka maũndũ tondũ nĩ marekwo nĩ angĩ. Koguo niĩ ngiuma nyũmba nĩ ngoragwo ngĩmenya indo iria batiĩ gũkua, taithi, sadaka, yani na indo rĩngĩ nĩ mũkwĩrwo nĩ mũkũruta mbia cia kũndũ gũkuĩtwo. Koguo nĩ ngũkorwo ngĩbanga. Koguo hau reke njuge ti othe. Ĩĩ, nĩ Kũrĩ na andũ arĩa, kũrĩ na arĩa matigari. Ĩĩ, tondũ nĩ njugaga andũ makiuga atĩ ahũri a keyboard aingĩ kanyamũ ka mũhothi nĩ kamahĩtũkagĩra. Ta rĩu to ũmũthĩ tondũ tũkũrathimaga reverend. Tondũ tũkĩrĩ na reverend kanitha-inĩ. Ona kana ndĩrahũra keyboard, Maruta maku no nĩ nginya. ngũkora Nĩ ngũmĩtiga seconds cigana ũna, nyambe thiĩ raini-inĩ ya andũ a banana, tondũ tũkĩaraga raini kũringana na ngwatanĩro ũgakĩruta, tondũ rĩu ona wakĩaga gũkĩruta, mũtongoria waku nĩ agũcũthĩrĩirie. Koguo ndingiuga ndĩhithe hau, no ingĩkorwo itarĩ nĩngĩraga mũtongoria nĩngarehe ndona. Akorwo e alert. Na rĩu Mr. Michael rĩ, ũrutaga wĩra wa nduthi, wĩ mũhonoku, wĩ wa kanitha, na wĩra ũyũ wa nduthi rĩ, wĩ andũ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ na arĩa matetĩkĩtie Mwathani, nĩ kũrĩ na arĩa a kanywanji. Rĩu rĩ, mũikarĩte harĩa stage rĩ, kana mwĩ stage-inĩ ya nduthi rĩ, mũhotaga atĩa gũcope, tondũ mĩarĩrie nginya ti ĩmwe, tondũ nĩ ũgũkora mũndũ ũyũ mĩario araria nĩ mĩario we ũtangĩaria? Mũhotaga atĩa gũcope? Njuge atĩrĩrĩ, tũkoragwo nĩ ma ũguo ũraiga, tũkoragwo twĩ tofauti kũrĩ andũ arĩa ahonoku na kũrĩ andũ matarĩ ahonoku. Na rĩngĩ ũgũkora arĩa matarĩ ahonoku nĩ maragia mĩario mĩritũ mũno, nginya rĩngĩ mbere ya mũciari ũrahĩtũka, no ũkaigua tondũ nĩ mũkũriganĩtie nake, nĩ tondũ nĩ stage, ndũrĩ na haku ha gũkuĩra, no nginya mũrĩtukana, no ũkahoya Ngai akũhe ũgĩ. No ũgakora mũndũ ũcio nĩ agweta kiugo, no ũkaigua ndũiganĩire, tondũ no ũrĩa ũkaiguaga wĩ guilty tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa kĩagwetwo. Tondũ sana sana rĩu niĩ wĩra wakwa gwakinya hau rĩ, niĩ nĩ ndĩmaheaga kiugo every day. Nĩ ũgũkora he thaa iria tũgũtenga ta thaa 7, ũkore ndĩna Bibilia hau. Nĩ ũgũkora tarĩ gĩcanjama kĩho, no wakora nĩ kiugo kĩra nginya mwĩhĩtũkĩri nĩ aroka akamba gũthikĩrĩria nĩkĩ, ngakĩmahe ũhoro. Na ti hahũthũ kũheana ũhoro hau, tondũ nĩ ũgũkĩhũrwo mbara, no ngakĩyũmia ngiugaga atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ ti wakwa, wĩra ũyũ nĩ wa Ngai. Na rĩngĩ wĩ ta mũndũ no ũkũigua to ngĩikia moko ta Musa, ũkiuge niĩ ndikahunjia rĩngĩ, no watua itua ta rĩu, ũgacoka ũgathiĩ ũkaigua Ngai akwĩra aca, rũciũ ũgacoka oho ũtwarithie ũhoro ũcio na mbere. Ngakora ndaheo hinya mwerũ, rĩu ngoka na mũrurumo. Rĩu mũndũ ũrĩa ecirĩtie atĩ nĩ ndakua ngoro, atĩ nĩ ndateanĩria, akora rĩu ndĩrahunjia na more power ona na ngamahe ũhoro. In fact, okorwo nĩ ta mĩario mĩũru, rĩu nĩ ĩnyihĩte. Rĩu ũkoraga kiugo kĩa Ngai nĩkĩo rĩu kĩrona nafasi ĩrĩa nyingĩ. Wow. Na kaingĩ twĩragwo mũndũ athiĩ handũ ũgatiga mark, nĩgetha okorwo nĩ kiugo, kiugo kĩu gĩkaruta wĩra hau mũrĩ. Na ndakena mũno nĩ gũka. Rĩu nĩngwenda ũmĩrĩrie mwĩroreri wa Njũng'wa Diaspora Television, tondũ nĩ wanjĩra nginya nĩ ũmagĩria andũ methĩ. Eroreri aitũ, gũtingĩaga andũ maraigua methĩ. Na kaingĩ tondũ he maũndũ maingĩ mokĩte thĩinĩ wa bũrũri, he andũ maũndũ maingĩ magereire na makaigua methĩ na makaigua mũtũrĩre to maremete. Rĩu nĩngwenda ũmĩrĩrie mwĩroreri witũ ũrĩa ũraigua biũ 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 ndarĩ na hinya wa gũthiĩ na mbere, nĩgetha ũmũhe mwĩhoko, nĩgetha agĩe na ihinda rĩa gũikaikara na ihinda rĩa gwĩciria nĩ harĩ mũtũrĩre ũngĩ thutha wa mathĩna marĩa agerera. Rĩu mwĩroreri wa Njũng'wa, ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ ũndũ-inĩ wothe ũreka, ndũkae gũkua ngoro, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga ndũgakue ngoro, tondũ Mwathani aroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Na nĩ twĩragwo mũno nĩ Paũlũ tũtige kũndwerwo na maũndũ ma tene, tũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte, tũ focus na maũndũ marĩa merũ, tondũ mau mena gũkũ thutha, marĩa mahĩtũkĩte, matingĩgũteithia, no marĩa me mbere rĩ, nĩmo mangĩgũteithia. Nĩ koguo niĩ no ngwĩrire ũmĩrĩrie, tondũ mbara itikaga. Ona ũngiuga nĩ ũgũthama kanitha ũthiĩ ĩngĩ, no ũgũkora challenges nyingĩ, rĩngĩ ũkore ona kaba kũrĩa warĩ. Okorwo nĩ mũciĩ, mũthuri na mũtumia, ingĩmera ũmĩrĩriai, tondũ kũmĩrĩria kũu nĩkuo Kristo endaga, tondũ igaga nĩ ta nĩ ta homework ũhetwo, na nĩ agakũria, ndakũhe kĩhiko gĩkĩ rĩ, wekire atĩa nakĩo? Na ndĩraria both mũtumia kana mũthuri. Koguo nĩ wega andũ makamenya atĩ ũndũ ũrĩa areka ti wake, nĩ wa Ngai. Koguo we nĩ kũhingia ũkũhingia wendi wa Kristo, ũtige gũkwamĩra gatagatĩ, tondũ rĩu wamba hama handũ ũkwame. Wana nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ndoka ũguo banana wĩra-inĩ wa motorbike, nĩ kũndũ kũgeni, ndokire gwa cũcũ witũ. wĩ gũkũ no ũgakora rĩngĩ nĩoyaga indo ciakwa tondũ nĩ njikarire gwake mũno akoya nguo ciakwa akacinyuguta nja akanja cieherie gũkũ ndigũcienda no ũkaigua ngoro nĩ yainama. Hĩndĩ ĩyo nĩ agĩkwĩra ume kana nĩ arakwĩra rĩu cieherie ũcithamie kũu na rĩngĩ ndũrĩ na mbia cia gũkombora nyũmba we ũrenda rĩngĩ wĩbange ũkombore nyũmba ũgakora indo ciaku nĩ ciakĩo nĩ ciikio na kũu nawe wagĩci no nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe ndacioire ndigĩtwo kũrĩa ngũcitwara rĩ mũrata ũmwe wakwa mũthuri na mũtumia wake makĩnjĩra thiĩ ũcigĩre ũke ũcirehe tũkũigĩre we nĩ ũrĩmenyaga kũrĩa ũrĩthiaga gwĩthambĩra korwo ndũrĩ na we ũgoka ũgeka atĩa ũgacenjeria nguo gũkũ na ũkarĩa kũ rĩu ingiuga mathĩna rĩ nĩ matũtindĩkaga mbere irathimo-inĩ iria ciĩ mbere itũ koguo thĩna ti wa kũnina nĩ wa gũgũthondeka. Tũngĩrora rũgano rwa Jusufu ũrĩa agerire agĩikio irima akĩmenwo nĩ andũ ao akĩnyarirwo akĩigĩrwo nĩ akoma na mũtumia wa mũthamaki makĩaga kũiganĩra agĩikio korokoro kũndũ mathĩnjĩte makahaka igoti rĩake thakame nĩgetha gũtuĩke atĩ ũhoro ũcio wĩna ũira. Ũgakora rũgano rũu rwatindĩkire Jusufu na agatuĩka prime minister. Nĩguo. Rĩu mũndũ angĩrora na maitho ma mwĩrĩ wone mathĩna atĩ wonage hĩndĩ ciothe ngoma ti hĩndĩ ciothe mathĩna makoragwo me ngoma. Rĩngĩ nĩ Ngai ũrakũgereria njĩra ĩyo nĩgetha ũkaumĩrĩra kũrĩa endaga ũkinye. Rĩu ingĩkũmĩrĩria we wĩ thĩ ũmĩrĩrie ndũkorwo nĩ hinya tondũ Ngai nĩ aroka. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo itunda rĩa roho na rĩmwe twĩragwo nĩ patience gũkirĩrĩria. Koguo handũ-inĩ hothe harĩa ũrĩ kirĩrĩria tondũ mwathani nĩ aramenya hau mũndũ ũrĩa aikarĩte mĩaka 38 gĩthima-inĩ nĩ aikarire ihinda inene mũno na rĩngĩ agĩtuĩka familia na mathĩna no mũthenya ũmwe thutha wa gũkirĩrĩria rĩ mwathani agĩũka. Mũtumia ũrĩa wainamĩte mĩaka 18 ainamĩtio nĩ ma situation maũndũ maritũ ma kũinamĩrĩria na mwathani nĩ okire after gũkirĩrĩria. Ũrĩa waurĩte mĩaka 12 onake akirĩrĩria na nĩ ahũthĩrĩte indo ciake rĩngĩ akarigwo ekũrora nakũ tondũ nĩtũkinyaga hau no wakirĩrĩria mwathani agoka. Koguo no ngwĩre ũmĩrĩrie Ngai enawe. Wow. Na thengi mũno nĩ kũmĩrĩria mwĩrori witũ wa Njũng'wa Diaspora Television. Rĩu he kaũndũ ngwenda tũhutĩrĩrie ũtathiĩte na ngũcokia na thutha mĩario-inĩ yaku rĩ he ũndũ ndanyita watwĩra atĩrĩrĩ niĩ hamwe na mwĩroreri watwĩra he hĩndĩ wakinyire cũcũ wanyu akĩenda te ũkwenda gũgũikia nja waikarĩte kũu ihinda rĩigana atĩa? Reke njuge nĩ ndoka banana o ũguo hĩndĩ ĩyo ndacaragia ũrĩa ingĩingĩra motorbike-inĩ gũkũ nona wĩra ũcio ndaũrutagĩra Limuru no he kĩrĩa kĩathamĩtie kũrĩa kĩrĩa ũkaingĩra. Rĩu nĩ ngwenda rĩu tũrathiĩ o kahora rĩu ningĩ tũcokete haha rĩ ambe ũtwĩre nĩkĩ gĩagũthamĩtie Limuru. Kĩrĩa gĩathamĩtie Limuru rĩ nĩndaingĩrĩte ikundi ici ikombithagia mbeca ciĩtagwo cia Shylock ngĩoya 150,000 na rĩu ngĩkora mbia ici ndakinya handũ ndahũma nĩ kũrĩha na motorbike ndarĩ nayo yakwa ndagũrĩirwo nĩ mũciari. Rĩu rĩrĩa ndonire mbia ici nĩ ciarema kũrĩhĩka ngĩendia motorbike nĩgetha ndĩhe andũ arĩkũ acio aya. Rĩu ndĩ nyendetie motorbike nake mũthee rĩ agĩkorwo nĩ akunyĩirwo nĩ mũndũ atĩ nĩ ndĩrendirie motorbike tondũ ndendetie kĩ chini ya maji ũndũ atakũmenya. Rĩu anyumĩrĩire o rĩmwe stage agĩũka akĩnjĩra nĩ ndoka ĩ na ndĩrenda nduthi nduthi na yakwa nĩ nyendetie. Rĩu ndona bahati njega rĩ ũrĩa ndendeirie rĩ twarĩ nake hau stage. Rĩu rĩrĩa ndonire nĩ ekũhũra rĩ nĩ ndamwĩrire niĩ ndendeirie ũ ũyũ. Rĩu akĩmũnyita guoko tũkĩnyitwo hamwe atĩ ndenda mũnengere kĩ kumbe mũthee nake nĩ arĩ na borithi nĩ athiĩte ha AP na agoka na AP makehitha Makehitha gatagatĩ-inĩ ka andũ. Matũhithe rĩu ambe oke anjũrie kũrĩa ĩrĩ o agĩkaga arĩa atĩ ũkai ũkai ndamũnyi rĩu ndagĩka ĩyo tũkĩmbicana ũguo rĩ ngĩkora nĩtwekĩrwo bĩ nĩ mũgũthiĩ thĩinĩ ĩhĩ rĩu twamba gũthiĩ kwa kũrĩa ndĩrendeirie gatũrutĩre motorbike. Rĩu nĩ twakĩheha rĩu nĩ twagĩa maĩ nda tũgĩthiĩ haretagwo Karaji kũrĩa ndakomborete twariganĩtie na mwanake ũcio agĩthiĩ harĩa arutaga wĩra wa kwendia makara rĩ nĩho ahingagĩra motorbike. Akĩruta motorbike. Rĩu mũthee wa motorbike na logbook rĩ, we akĩohwo rũbĩngũ. Niĩ ngĩohwo cierĩ. Na ngĩcokio moko na thu Na thutha. Nĩgetha rĩu tũthiĩ rĩu mbere. Ũyũ agagĩcokerio mbeca, no tũgũthiĩ kwa borithi, kwa AP, nĩgetha ũyũ wa ndendeirie acokerio mbe Acokerio mbeca. Na noguo twagĩkire, tũgĩthiĩ, ũyũ agĩcokerio mbeca ciake. Nake mũthee akĩoya motorbike agĩthiĩ na akĩraka. Akĩrakara. Rĩu nĩrĩa ndonire niĩ maũndũ makwa nĩ mathũka, ndĩarĩ na mbia itinarĩhĩka. Mũthee nĩoya nduthi. Ngĩona mũtũrĩre ta wakinya Wakinya mũico. Tiguo ndambire ngĩona no njũrĩire kitarĩ gwa cũcũ ũrĩa ũciarĩte mami. Rĩu ndĩ kitarĩ rĩ, tũikarĩte na cũcũ na guka rĩ, rĩu ngĩambia kũmera karũgano gakwa. Anga nĩ nyonaga aciari aya nĩ mamenire mũno. Rĩu nĩ ndambia kũma blame nĩ ũndũ nĩ moire motorbike na nĩ ndoete mbeca. Rĩu nao makĩambia rĩu kũndehe igũ Gũkũrehe igũrũ. Kũndehe igũrũ. Na nĩ igua nĩ kũra njũrĩire kũu. Rĩu ngĩona marenda nao maherithie na wĩra. Na nĩ ndaigua ndiganĩire, ndĩ ta mũndũ aiguaga niĩ batiĩ gũkorwo ndĩ biacara-inĩ ciakwa. Koguo rĩmwe nĩ ndikaga tũkĩrehana igũrũ mũno nao, guka na cũcũ, nginya ngĩmera kũu ndigũkoma. Ngĩka kĩũndũ bani, nguo iria ndarĩ nacio mwĩrĩ rĩ, tondũ ndiathiĩte na nguo nyingĩ kũrĩa, rĩu ndathire ngĩkĩra maburana mothe ta mũndũ, yani mũndũ ũtarĩ na mũtwe mwega. Ngĩkĩra nguo ciothe, ngĩkĩra mĩbuto mĩingĩ, tondũ ndienda kũmonia nĩ kũra ndĩrora. Rĩu ndĩrenda gwĩkĩra ũguo nĩgetha thiĩ ũguo tarĩ ũrĩa mwanake aikagia moko mĩhuko akauga ndakinya na haha. Wakinya na haha. No nĩ ndona ona ngĩthiaga ndirĩ na nde Ndũrĩ na ndirĩ na mbeca cia tigiti wa kũnginyia Nairobi. Rĩu ũrĩa ndekire rĩ, ndarĩ na gathimũ ga touch. Kau nĩko karĩ mwĩhoko wa Mwĩhoko waku. Ngĩthiĩ kũrĩa Kitale handũ hetagwo mairo 8, Cherengani. Ngĩamba kũria andũ a nduthi gũthiaga atĩa kũu. Akĩnjĩra rĩu no wambire ũke ũgaikara ũgĩũkaga. Na no igua kũrĩa ndũreterera na nĩ ugire nĩ ũthire. Ngĩkua ngoro tondũ ũrerwo atĩ amba ũke wona ngũĩ, tondũ tũtiramenya ũkĩte atĩa, na rĩngĩ wahota kũiya nduthi. Koguo wambe ũke twambe tuone ũrĩa ũreka atĩa. Niĩ ngĩmenya ndigũka no ndiakĩmerire. Ngamenya nĩ ngũcoka. No ndĩ kũu rĩ, ngĩoya gathimũ karĩa ndarĩ nako ga touch. Ngĩthiĩ handũ hendagio thimũ. O ta mũndũ wĩna confidence tarĩ kwao. Ngĩra mũndũ ũcio ndĩrenda kwendia gathimũ gaka. Akĩnjũria ũrendia atĩa? Ngĩmwĩra, ngĩmwĩra ndĩrenda o 5,000. Akĩnjĩra aca we nĩ ũregũmĩra mũno. No bahati mbaya rĩ, ũcio akĩnjĩra ta reke njũke. Ũrĩa mũndũ wa hau athiaga ũguo. Ngĩciria athiĩ ranji. Agĩthiĩ agĩikara, no gũkĩambia kura, njetereire o hau. Kwambia kura rĩ, mũndũ ũngĩ agĩũka ateng'erete mwanake. Kumbe oka kũgũra gathi, Gathimũ. Oka kũgũra gathimũ hau. Akĩnjũria ũyũ athiĩ kũ, mwene wĩra. Ngĩmwĩra aiga nĩ aroka ĩ, no ngwĩciria athire ra? Ranji. Ngĩmũria ũkwendaga atĩa? Akĩnjĩra ĩ ngwendaga nyenderie gathimũ. Ngĩmona ke haha ĩ, niĩ nĩ ndĩrendia karĩkũ? Gaka. Na nĩ kega kewĩrore. Wĩrorere. Agĩkarora, agĩkenda. No ndamenyaga gatianagĩrĩra mũno. Kahũrwo. Gatianagĩrĩra. No nĩ nderaga mwethe na ngoro na korwo nĩ egũkenda ona kahana ũũ, na gatirĩ nginya vibration. Rĩu ndetigagĩra ndakarege nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũrĩkũ. Tũmaũndũ tũu. Bahati njega rĩ, akiuga nĩ kamũke. Kamũke. Akĩoya raini yake agĩkĩra. Akĩhũrĩra mũndũ ũmwe akonifirm kana nĩke. Nĩ kega. Akĩigua nĩ kega. Akĩnjĩra we tinia kĩndũ, ngĩmakĩre 1450. Akĩnengera 1450. Rĩu nona ngĩona 700 cia kũnginyia Nairobi. Cia gũkinya Nairobi. Nĩ kaĩ gũkinya gũkũ banana kaĩ ndokire ũguo ĩ. Nĩ gathimũ ndendi. Gathimũ wendirie. Ĩĩ. Karũgano kahana ũguo. Nĩ twakena mũno tondũ nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria maũndũ maingĩ mwĩroreri atekũiguĩte nĩ akorwo akĩmamenya. Na nĩ twacokia ngatho nĩ gũtĩa mwaliko witũ ti ta Njũng'wa Diaspora Television. Koguo wacoka nginya kanitha-inĩ ũkinyie ngeithi citũ. Na nĩ thengiũ mũno nĩ gũka. Na Ngai wa muoyo akũrathime, na nĩ njũĩ Ngai no egũthiĩ na mbere agĩgwĩkĩragia ikĩro nyingĩ. Nĩguo. Koguo thengiũ mũno, Ngai akũrathime. Kũrĩ mũroreri wa Njũng'wa Diaspora Television, rũrũ ruma rũgano rwa Mr Michael ũrĩa tũũkaga tũkĩarĩrĩria rũgano rwake, no twarĩrĩrie maũndũ ma nduthi marĩa maũndũ ma maũndũ marĩa mamwe marĩa marahanĩkire wiki ĩno ĩrathirire, na nĩ wakorwo ũkĩmenya rũgano rwake, ũrĩa umĩte Gĩthũngũri, ũrĩa ekorire Kitale, na ũrĩa finally ekorire gũkũ. Nĩ njũĩ nĩ wakorwo ũgĩbuatĩrĩria, koguo we wĩ hau ndũgate mwĩhoko, maũndũ nĩ mathiaga na makagĩra. Ndũkone maũndũ mathũkĩte ũkona ta matangĩagĩra. Niĩ tuma nawe thĩinĩ wa tabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ, njĩtagwo Mercy John. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega, na ndũkariganĩrwo gũ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel itũ, nĩyo Njũng'wa Diaspora Television, na gũbuatĩrĩra tabarĩra citũ cia Kĩgoco Show cia kumia Saturday thaa 2 cia ũtukũ Kenyan time kana East African time, na Sunday o thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa 4 cia ũtukũ. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke wega.